Ũguo twaima haha rĩ, nĩ tũgũthiĩ arĩa mekuona ngari. Nĩ gĩtinga-inĩ kĩa makomboki ithurano cia ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ gĩtabanio na mũthia maumĩrĩra ũtongoria ũkonekana na mĩhĩtwa yao makamĩambĩka mbere ya arĩmi maihũirwo na mwĩhoko mũnene. Gaka mohe ka director rĩ, reke tũrore indo ici. Okorwo nĩ bridge ĩno ĩrakwo tũkoria ĩrakwo atĩa. Ngũta ici nĩkĩ ireka haha. No ti ngoria ngerwo gaka kararia nĩ gatũ. Niĩ ndirĩ mũthuri ona niĩ. Rĩngĩ kangarĩ na ndirabatara gũthurwo rĩngĩ no mĩaka ĩrĩa Ngai ahete nĩ mĩaka ĩrĩa Ngai ahete nĩ ngũrũgama wega na nĩ ngũmenyera indo cianyu itinga rĩrĩ tũrarĩkorire hau rĩakirwo nĩ acũcũ. Kĩa mbere makomboki ĩno o toguo maigua directors makiuga ũguo mũratuona haha twĩ bũndi na twĩ bũndi ũguo tũhana makomboki ĩno no nginya tũmĩgitĩre ithe tiguo arĩmi aitũ. Ona kũhana ũguo arĩmi aya makahoya thirikari manyihĩrie mũrigo wa magoti marĩa marĩhagio macani makiuga nĩkĩo gĩtũmi kĩa umithio wa arĩmi aya kũhatĩrĩka makĩria rĩrĩ manyihĩirio nĩ mũigana wa ciringi 10 o kiro mwaka ũyũ. Kitu tunaomba serikali ni kupunguza kodi. Tuko na kodi 42. Hata juzi wakati tulikuwa na 12 months account walikuja wakatuambia ile pesa tunaweka ndio ipate faida, ati ni lazima wapige kodi, na wakapiga 30%, kodi ya 30%, na ilikuwa pesa mingi sana. Sasa tungeuliza Uhuru Muigai Kenyatta atusaidie vile anasaidia wakulima wengine wa mahindi, wa miwa, hata sisi tufaidike, sababu watu wengi wanaona kama mkulima wa majani ni tajiri. Oho arĩmi aya maugĩte ũrĩmi ũyũ nĩguo mehokaga kũrũgamia ũtũũro wao naguo na makoria kũgitĩrwo nĩ thirikari. Hizo kodi zipunguzwe ndio mkulima wa majani chai apate haki yake na pia afurahie kazi anayofanya. Juu kama mkulima hawezi furahia kazi anayofanya, tutakuwa na shida katika nchi yetu, juu watoto watakuwa wanalaumu wazazi hawatimizii yale yanayohitajika. Mwaka ũyũ ona thengia ya ũrĩmi kũgacĩra umithio wa macani makĩria kũrĩ arĩmi nĩ ũnyihĩte kumana kũrĩ maruta maingĩ marĩa matinga matiganĩte makoretwo namo. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV rĩakwa rĩtwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.